Thukuru cia ECDE uthio mweru yambiriirie mwaka-ini uyu wa kigina na gukinyaniria na riu makiria ma thukuru 134 cia nathari ni irikitie guthondekwo kuria o nathari irirahagira gukorwo na kirathi kimwe gia PP1 na PP2 iguru ria mubango uyu. Gavana wa Matangi ni aruguritie tabarira ya kuheaga ciana ucuru, matumbi hamwe na iria. Ino neo biceria ri mathukuru-ini maingi ma nathari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa Gavana Kimani wa Matangi gukorwo agitwarithia na mbere mubango wa gwaka weru thukuru cia ECDE kuria o thukuru wa nathari urerahira gukorwo na kirathi kia PP1 na PP2 o undu umwe na kundu kwega gwa ciana guthakira. Akiaria ari thukuru-ini wa ECD wa Lower Kihara uria uri gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba, wa Matangi ugite mworoto wake ni gutigirira ati thukuru ciothe 576 cia muingi cia muthingi iria iri kaunti-ini ino ni ciaheo uthio mweru na gwakwo na gikiro gia thukuru cia andu kiumbe itemi-ini ria kwamba muthingi mwega kuri arutwo othe. Na tunatengeneza PlayStation ama Play Center nzuri ya watoto ambapo tunaweka zile swings, tunaweka tunnels mahali watoto wanafurahia kukua. That is the model of Kiambu for our ECD learning centers, and what we have committed to is world standard and world class. Ya kwamba mtoto wetu akiingia kwa public learning center ya ECD, akiona kwa TV jioni vile ECD iko huko ngambo Finland na Germany, anaona ni kama ile yake hapo kwenye kijiji huko Getithia. Oho wa Matangi ni aruguritie mubango wa kuheana regu kuri ciana cia nathari kuria o mwana ariheagwo ucuru o rucini, itumbi rimwe hari thiku 3 cia kiumia na bagiti ya iria o muthenya wa kana, undu uria ucungiriirie kuongerereka kwa namba ya arutwo kuma 32,000 nginya 38,000 ihinda-ini ria mwaka umwe. Every child in Kiambu County now moving forward every week once on Thursday, they will be enjoying a packet of milk that is nicely flavored to be enjoyed by kids. Masenjage na uria ni ofitha munene ruhonge-ini rwa ECDE kaunti-ini ya Kiambu ni atugiritie ikinya ria Gavana akiuga ni rigutema itemi nene hari kugacirithia mathomo kaunti-ini ino. Miario yake kinyitwo mbaru ni arimu a thukuru uyu. Under the leadership of Kimani wa Matangi, for this financial year 2023-2024, we have each ward benefiting from 2 ECD projects, and in some of the ward, because of the vast population that we have 3 ECD centers, and that is the likes of Kamenu ward, Mogoga ward, Nyaduna ward. Nire jakete muno alafu ciana ni irare squeezed muno tondu ni irahihinyanaga tondu space ndirari njiganu. Riu ni makenereire muno ona maloria gukahingurwo ri. Athisi cirakirwo ni turona ni gututeithia muno tondu ni cikoretwo ciina wabici na ni turerirerio na ithuĩ kuingira wabici icio tondu tutikoretwo na wabici hau mbere-ini. Oho aciari ni maremetwo ni kuhitha gikeno kiao guku makiuga ciana ciena gitumi gia gukenerera guthie thukuru gukiringithanio na hau kabere. Ni turona riu akore iranyua karia ikanyua gacuru karia gatumbe ni wona mubango ucio ni mwega na ithuĩ turaigua tukenete mukinyire o hau na Ngai amurathi. Nderaga thukuru kwa tharia ciigua ni iranyua iria ri cikenaga muno cikauga leo mpaka twende tukakunywa maziwa itingitira no kona akwo ni kamwiri ni karandanduka. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Mĩciĩ mĩingĩ kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa mũingĩ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na ngucanio cia kĩmũciĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ciana nyingĩ kwaga gĩthomo hamwe na kũhotoma kwa ihoto ciao kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũyũ nĩ uge wa abitha mũrũgamĩrĩri wa ciana kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Tom Ochieng, ũrĩa ũhinyĩrĩirie aciari gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ciana ciao na njĩra ĩgwete nĩguo gũteithia ciana ici kũrũgama na mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire.
nĩ ciana hamwe na aciari kuma matũra-inĩ matiganĩte arĩa manyitanĩire igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa gũkũngũĩra mwana wa Afrika itũra-inĩ rĩa Gatero gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia ithũĩro. Ndũmĩrĩri nene thĩinĩ wa igongona rĩrĩ arĩ gũtara aciari njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra ciana ciao hamwe na gũkinyĩra ihoto ciao. Kũringana na ndagĩtarĩ Tom Ochieng, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ciana kaunti-inĩ ya Laikipia, oigĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũthaitĩra ũtũũro wa ciana mũno makĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ ciegwatĩra gĩthomo. We have officers at the sub-county levels. All our officers are equipped, they are knowledgeable, and they know their work. So we work, as I said earlier, we work very closely with the Interior and the Ministry of Education, and where there are issues, we go alongside, and the police, further, we arrest, they are charged as per the law. Ochieng atarĩirie ciĩko cia ngucanio gatagatĩ-inĩ ga aciari, ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ hamwe na ũkia mũingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gũkobobana kwa mũtũrĩre wa ciana nyingĩ. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Simon Maina kuma gĩkundi-inĩ gĩa St Martins Nyahururu. Challenge ĩrĩa gĩtuonete nĩ gũkorwo matũra maya nĩ gũkoragwo rĩmwe na ngucanio. Tũikarĩte gũkũ twĩ communities nyingĩ, kahinda gaka tũrĩa kĩnu twĩ na thayũ, no kũrĩ hĩndĩ gũkĩgĩa na maũndũ ma catastrophe na ciana rĩmwe igakorwo cikĩagaga na ikaremwo nĩ gũthiĩ mathukuru. Maina aroiga nĩ makoretwo magĩtabania gĩthomo kũrĩ aciari ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkinyĩra ihoto cia ciana, akĩongerera na gũtũũgĩria makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma ũheani wa irio mathukuru-inĩ, amu mũbango ũyũ nĩ ũgũtũma ciana nyingĩ ithome. Ciana nyingĩ nĩ iraga nginya gĩa kũrĩa, na ndirakena hĩndĩ ndĩrona nginya abunge itũ makiuga marĩrĩrie ũhoro wa feeding program ya ciana, nĩgetha mwana akoragwo arĩ comfortable gũka thukuru. Ngwĩre kũrĩa tuonaga twĩna feeding program nginya ta project ĩno gũkũ tũrĩ, ciana iria nyingĩ ciokaga gũkũ ci accessaga only 1 meal in a day, na nĩ irio iria ma accessaga marĩ gũkũ. Rũciũ rwega rwa bũrũri ũyũ rũrĩ moko-inĩ ma ciana ici, na ũguo thirikari hamwe na mũingĩ nĩ mabatiĩ gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũtũũro na mĩikarĩre ya ciana ici, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagacĩra na makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gatero kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thirikari nĩ yũrĩtio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria gũtheria ndia citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũteithĩrĩria kũramata marĩa matũrigicĩirie. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩa maugĩte atĩ kũrĩ na ithenya inene rĩronekana gũkorwo ho gatagatĩ ka mũbango wa thirikari wa kũng'ethanĩra na mogarũrũku ma rĩera na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Anyiti itemi makiuga atĩ gũthambia hũgũrũrũ cia iria ti ũndũ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa iria rĩa Kĩhĩrĩ thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Kilifi, na kwĩrorera maĩ ma kũrarehe kĩgucĩrio kĩnene maitho-inĩ, na ningĩ maĩ ma makarehe ũhehu wa rĩera mwena ũyũ. No mũgarũ na mbica ĩno theru ya rĩera rĩrĩ, hũgũrũ-inĩ cia mbica nĩ ngũrani, amu cuba cia mĩbira na gĩko kĩa mũthemba ũngĩ ciaraganĩte gũkũ, na icera ritũ gũkũ tũrakora gĩkundi kĩmwe gĩa ciana cikĩeheria gĩko gĩkĩ, na kũringana na Alice Wanjirũ, ũrĩa nĩ barothi wa marĩa matũrigicĩirie kuma gĩkundi-inĩ kĩmwe kĩa Green Hummingbird, kũrĩ na ũgwati ũng'etheire nyamũ iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ, angĩkorwo hũgũrũ-inĩ ciarĩo citigũtherio. We have to clean up the ocean because you might find people and factories, they throw garbage or toxic waste into the ocean, which affects the marine animals and also causes death and sicknesses. Kwanza ni kupatia watu hamaso kuhusu bahari, umuhimu wa kutunza bahari, na vile vile watu kuelewa umuhimu wa bahari, the services the ocean gives us, the goods the ocean also gives us. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN, mĩthemba ĩtanyihĩire 800 cia nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ nĩ cihutagio nĩ gĩko kĩrĩa gĩikagio iria-inĩ, na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 gĩa gĩko gĩkĩ nĩ mĩnyore na cuba cia mĩbira, na nyamũ ici kaingĩ icokaga igakua. Plastiki ikifika baharini
inachukua muda kabla iweze kuyayuka ama iweze kudecay na ipotee. Na kadri ile plastiki inavyozidi kuyayuka, samaki wakija wakiweza kuchukua zile the microparticles ambazo wakiweza kuzikula ama kuzimeza, zikienda kule zinakuwa ndani ya zinakuwa kama ugonjwa ndani ya samaki. The plastic waste that chokes marine life and the loss of precious ecosystems demand our immediate attention and action. Ingekuwa vizuri kama pia tutakuja na mikakati ya kudhibiti ile taka through banning some types of plastic ambao mtu labda hawezi kuja nao kwa bahari. Uthuthuria wonanĩtie atĩ imwe cia indo iria cithondekaga mĩnyore kana mĩbira cioyaga magana maingĩ ma mĩaka cingĩgabutha, na ingĩ nacio cibuthaga na ihenya, ũguo cigatukana na irio cia nyamũ cia maĩ-inĩ, na rĩmwe rĩa mendekithia marĩa maheanĩtwo ma kũgeria kũnyihia gĩko hũgũrũ-inĩ cia iria nĩ angĩkorwo no kũgĩe na mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mĩthemba mĩna ya cuba cia mĩnyore gũthio nacio iria-inĩ. Mvuvi ukija ukivua, ukiuzia mwananchi kule akija kikula, kumbuka ni ugonjwa ambao utakuwa unajitengeza, hautakuja ghafla kwa siku ya leo ama kesho, lakini kadri unavyozidi kukua una develop some diseases ambazo from the chemical ambazo zinatoka na plastiki. Kitu ya pili pia, plastiki katika fuo inachafua bahari. Wale wanyama ambao wanaishi chini ya maji wanaweza kuathirika, na wakiathirika pia inaathiri binadamu. Kuna magonjwa ambayo inakuja ambayo pia ina affect ile afya ya kiakili kwa general kwa watu. Let us remember that the fate of our ocean is in our hands. Let us pledge to be stewards of the sea, guardians of its treasures and champions of its protection. Hamwe na ũguo, thirikari nene ũrĩtio ithingate kũiga kĩheri kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria ũtheru iria-inĩ na gũtigĩra ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mekũheo ũritũ mũnene mũbango-inĩ wa thirikari wa kũng'ethanĩra na mogarũrũku ma rĩera. Tunapochunga mazingira yetu haswa hapa kwenye bahari Hindi, tunaona kwamba yanaathiri mimea ama miti za mangrove, na ukiangalia huku upande wa coast watu wengi wanategemea sana hii mimea. Bado kidogo kuna gap, kuna uhitaji wa serikali kuwekeza zaidi ama mataifa pia nje kuwekeza zaidi ili tuweze kudhibiti hii taka. Kudhibiti taka hii mwanzo hii ya bahari ni swala ambalo linahitaji rasilimali nyingi kidogo. Together we can make a difference. So let us roll up our sleeves and get to work. Let us clean up our beaches, reduce our plastic consumption, and support initiatives that promote ocean conservation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Nĩ ngatho Gĩtaũ wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ningĩ gũtũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgũikĩria oro hanini tũingĩre na gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro wona twacokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister.
Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuka maundu mega. Ukiagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Murumo wa kigoco ni cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cienda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku, na kiumia cienda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria thiini wa gikunjo gia keri tuingire iharo-ini citu na riri matigaritie mathaa manini ngucanio cia mwaka uyu cia Euro kwambiriria bururi-ini wa Jerumani. Mashabiki na endi a mubira wa maguru ni mahetwo mweke wa kwihotanira ciringi 500,000 gĩuthi-inĩ gĩa kamari kiria ni gĩa kambuni ya Melbet. Ngucanio ya mbere utuko wa umuthi ahariria ngucanio ici kuma Jerumani maguthaka na bururi wa Scotland ona cihanda thaa 4. Ngucanio-inĩ ici irehete hamwe mabũrũri 24. Maybe there's a big gap in the Kenyan football and especially Kenya Premier League. So I'm just trying to urge you and ask you, the gap is there. Grasp it, work on it. Who else? Who knows? Yeah, you might start building a brand there. And if you think that you cannot dance on that stage, then there are clubs in the KPL, which I'm 100% sure you can pick 1 or 2 clubs or just single club, and then you do it. If you can't do it, then there's also the NSL, the National Super League, that currently does not even have a sponsor. As a company, we are committed to giving back to our customers, and so one of the many ways, apart from CSR, is through these promotions and bonuses. So this is just one of the many that we are doing, and as Ambani, you just mentioned, it's in line with what we intend to do, especially in the midterm and the long term. We want to do a lot of grassroots support towards our teams, not only in soccer, but in basketball, in volleyball, in athletics. Na Faith Kipyegon hamwe na Beatrice Chebet nio magatongoria timu ya Kenya ihenya-ini ria mita 5,000 mashindano-ini ma Olympics thutha wa kurikia namba 1 na 2 final-ini ya ihenya riri hindi ya muthenya wa mbere wa mahenya ma Athletics Kenya magwetha timu ya mahenya. Ateng'eri angi magatire tigiti ni hamwe na Beatrice Chepkoech udumwe na Faith Cherotich ihenya-ini ria mita 3,000 kuruga ngerenwa ya na mai. Mwangi wa Ifurahimu ne uma kiharo-ini giki na atuhariria ripoti ino makiria. Kipyegon ahũthĩrire ndagĩka 14 na sekondi 4.28 kwandĩkithia ũhotani thĩinĩ wa final ya ihenya rĩa mita 5,000 mwena-inĩ wa airĩtu mahenya-inĩ ma kwĩgwatĩra tigiti wa Olympics marĩa mathire na mbere ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi.
Faith na uria ni muhotani wa thĩ mahenya-inĩ ma mita 1500 o ũndũ ũmwe na mita 5000 acokereirie thĩinĩ wa mahenya maya kuma nguraro-inĩ na ũguo kwĩgwatĩra tigiti wa 1-1 hamwe na mũrunawe Beatrice Chebet ũrĩa woire kahinda ka ndagĩka 14 na sekondi 5.55 kũrĩkia arĩ namba 2. Nilijitokeza nikasema I have a little bit small injury, muscle injury, and my fans, I really thank my fans, all the team who supported me through my hardest time. I don't know even what to say, but I feel great and I'm so happy to be back on the track. You know, kuenda na pace ya world record is not easy. Hiyo bado uchovu iko kwa mwili, but today I thank God I managed to run, because me I decided to come and run, not to wait to be given a chance as low for 5,000, because I feel like I was not in a good position of championship. Ihenya-inĩ rĩa semi-finals mita 100 Makotino o ũndũ ũmwe na Ferdinand Omanyala nĩ monanirie mayũ mao thutha wa kũhotana ikundi-inĩ ciao. Otieno oire kahinda ka sekondi 10.27 nake Omanyala ahũthĩra sekondi 10.1. The season has been tough, but it's been a learning curve for some reason, so I believe it's preparing me for such days. Whatever we are going for is much bigger than this. The Olympics in Paris will be much bigger, so we're not taking any pressures from such events. It's just about making ourselves better and just making sure that we pick at the right time. Area magacemania muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa final ĩrĩa othe merĩgĩrĩirwo gwĩka wega makĩria ona ningĩ kũgeria gũteng'era thĩ wa sekondi 9. Narĩo ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũgangĩrwo na maĩ, Faith Cheroitich na Beatrice Chepkoech nĩo megwatĩire tigiti wa Olympics thutha wao kumĩra marĩ namba 1 na namba 2 mũtaratara-inĩ ũcio. Muteng'eri wa mita 800 Emmanuel Wanyonyi nake nĩ aingĩririo thĩinĩ wa final mũthenya wa rũciũ, thengia wake kũrĩkia arĩ wa mũico thĩinĩ wa semi-final ya ũmũthĩ. Itua rĩrĩ rĩrekereirio kuona Wanyonyi nĩ ategirwo na kũgwa rĩrĩa ekũrũagĩrĩra ũhotani. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mbere wa ikĩrĩka rĩa moko ũrĩa mahenya maya gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa ateng'eri ngũrani mekũgwĩte kĩharo nĩguo gwetha tigiti wa gũtungata mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũyũ. Rĩu maitho mothe merũrĩire mũthenya wa rũciũ na kũrĩa timu yothe ya mahenya ĩrĩa ĩgatungata mathako-inĩ ma Olympics ĩgakorwo ĩkĩgwetwo. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwa Mwangi, Ifurahimu. Ngatho nyingĩ mũno makĩria Mwangi wa Ifurahimu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mbĩtĩka iharo-inĩ nĩyo yatwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo tũtegeire matũ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũihũrĩra mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ. Wa Maria wa Mai Mahiũ ũrauga atongoria nĩ matige gũkanĩrĩra na meterere magatũkora nĩguo tũkamamũranie. Thengio mũno makĩria Thũita wa Wangũi wĩ Karagita Naivasha, thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Wa Njohi Paul wa Njohi Mũcangi kana Kavũrũre itũra-inĩ rĩa Kavaro kia Gĩvũ-inĩ, thengio Pastor Kago na mũtumia wake Lucy Kago me itũra-inĩ rĩa Ngũgũ-inĩ. Wa Mũtitũ wa Mũcoki itũra-inĩ rĩa Kĩgatha, Esther Wajiro, Francisca Wangũi, Jennifer Nyawĩra, Jacqueline Kenyua, Carolina Dan wa Total Kĩrũgũya me itũra-inĩ rĩa Kaboge, ithe wa Maina nyina wa Maina me itũra-inĩ rĩa Barisho, Peter Mũcangi arutagira wĩra mwena wa Kĩrũgũya marĩ hamwe na mũtumia wake Esther Wajiro wa Mũcangi me itũra-inĩ rĩa Kĩmandi. Zakaria wa Ciondo arĩ mwena wa Kĩrũgũya, Isaka Gashima, Mary Wajiro, Patrick Gashima mena mũtumia wake Frida Gashima na me itũra-inĩ rĩa Mũgwandĩ, Mr. Katho Mũtitũ na Mathenge ithe wa Martin itũra-inĩ rĩa Kĩawarũgũrũ wa Werũ itũra-inĩ rĩa Njoga. Thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu ndihota gũthoma irĩ ciothe. Geoffrey Njoroge kuma Werũ twĩ sawa na macambĩki othe agwathukia Gatwĩkĩru Cobe Washington Tulaga, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Mahinda nĩ matũnengereria mũgongo, nĩ ndĩrona Martin wa Janet Eshemba thĩinĩ wa studio cia Kameme TV akorwo agĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco Live hamwe na bandi yake. Martin wa Janet mwaroni waku tũgĩikĩria oro hanini. Ngai kwendithĩrio ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai njega.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ.